Mũhunjia wa ũhoro ũyũ mwega, we ndungata ya Ngai, nĩ ũremenya no woneka wendetwo, no ũira wa ma nĩ atĩ ndũrĩ mwende. Wĩna ũtungata Ngai akũheire ũmũtungatage. Nĩ ũrabatara kũrangĩra kĩheo gĩkĩ gĩake. Nĩ ũrabatara ndungata ĩna maguta ma igũrũ gũgũkĩra, hihi ta makwa kana ma ndungata ĩrĩa ĩngĩ ũkwĩhoka. Kwaya gũkorwo wĩna nginya kĩremba mũtwe, kwaya gũkorwo nginya huduma nĩ ũreka, kwaya gũkorwo nginya deliverance ministry ya deliverance wĩnayo. No nĩngwenda gũkwĩra we ndungata ya Ngai, we ũraigua nĩwe ndĩrarĩria, nĩ ũrabatara kũrangĩrwo. Kũrĩ mbara na cioho ũkoretwo ũkĩohwo, na mbara ũharĩrĩirio, mbara ĩgũgũtindĩka nginya ũtungata waku ũthinĩkane. Nawe ũtungata waku wathirire, we wonagio na rĩu ndũronio. We watungatagĩra Ngai wa ma, we watũragĩra Ngai wa ma, ũgĩkinya handũ ũgĩcoka na thutha, ũgĩkinya handũ Ngai ũgĩthira, nĩ mathĩna kũingĩha na mĩtandiũro ya mwĩrĩ na mĩtandiũro ya mũtũrĩre. Ũkĩnyamarĩka, ũgĩthinĩkanio, na ũkĩaga wa gũgagũcokia nginyo-inĩ cia Mwene Nyaga. Ndoka ndĩnyihĩtie harĩ we, ndoka gũgũthaitha, ndĩna ndũmĩrĩri yaku, ingĩendeka maitho-inĩ maku, no ũhũrĩre thimũ, ingĩaga kwendeka no wethe ndungata ĩkũrũgama nawe. Cũthĩrĩria ũtungata ũrĩa wahetwo nĩ Ngai, wĩna branches cigana ũũ, no handũ ha gũthiĩ na gũkũ wathire na gũkũ, ũkĩaga gũthiĩ ũrĩa baba endaga. Ũngĩmenya atĩa kana nĩwe ndĩraria ũhoro waku? Cũthĩrĩria wanyita mbeca ciaku cithiaga atĩa? Cũthĩrĩria cithiraga atĩa? Cũthĩrĩria mbara iria ũcemanĩtie nacio. Cũthĩrĩria nginya gũkĩrĩrwo ũrokĩrĩrwo nĩ andũ arĩa anyu na arĩa aku a hakuhĩ. Arata nĩ magũtiganĩirie, watigĩirwo thũ ikũrumie na ikũrĩme na ikũhũre. Ndoka mbere yaku ngĩgũthaitha na korwo ndĩna koini mũhuko nĩ ingĩakuonia kaũndũ, no ndigwĩciria ndĩna koini thĩinĩ wa kĩbeti gĩakwa. Ndirĩ koini ona ĩmwe. Korwo ndĩna koini nĩ ingĩakuonia kaũndũ we ndungata ya Ngai, we mwamũre, we mũthure, we mũthuge nĩ Ngai. Ũngĩrora mbeca ĩno ĩna mĩena ĩrĩ, no ũngĩrora coin ĩkoragwo na mĩena ĩtatũ, tondũ nĩ ĩrĩ haha igũrũ, nĩ ĩrĩ mwena ũyũ na nĩ ĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ndungata ya Ngai, Ngai nĩ akwendete. Ngai wĩra ũrĩa agwĩtĩire ti mũthiru. Ngai maũndũ marĩa agũbangĩire ti mahingu. Ngai ũtungata ũrĩa ekĩrire thĩinĩ waku ndũrĩ ũraithĩrana. Ũrĩ ona wĩra ũtarutĩte wa Ngai. Nĩ warĩ na gĩcicio nĩ kĩahukire. Gĩtũmi gĩa gũka mbere yaku, njũkĩte gũkwĩra ndĩ mũtũme kũrĩ we, na nĩ njagĩte nginya thayũ nĩ tondũ waku. Njũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ, na ndĩroka ndĩnyihĩtie mũno. Ko ũtangĩtĩkĩra tu twethane. Niĩ ndungatagĩra Ngai wa ma, Ngai ũcio wanyũmbire, Ngai ũcio waheire ũtungata ũyũ. Na he handũ hegũkinya ũtungata ũyũ ũnenehe, ona ngĩe nginya na kĩũngano, harĩa tũrĩcemanagia na ndungata ingĩ cia Ngai, tũkĩrongoria na gũtungata Ngai. Ndakũhoera thayũ, ndakũhoera gĩkeno, nĩngwenda gũgũkania kũrĩra. Kũrĩra ti solution. Rĩrĩa warĩra, Ngai nĩ gũgũtiga ambaga gũgũtiga nginya wambe ũkĩgirĩke. Na kwĩ mahoya Ngai ataiguaga. Ndũngĩhagĩra iria ũtinde ũkiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩtigũitĩka. Rĩgũitĩka na Ngai atigwe Ngai na thaburia ciuge na tũrĩke. Ndagũthaitha ndakwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ andũ meciragia atĩ niĩ nditungatagĩra Ngai. Niĩ ndungatagĩra Ngai wa ma na nĩwe ũndũragia. Nĩ ndĩ grace na favor nene mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Gĩtũmi niĩ ndetĩkĩrire na ngĩyamũrĩra gũtungataga Ngai. Ndagũthaitha ndakwĩnyihĩria nĩ twethane, nguonie gacĩra karĩa ũkũgerera. Niĩ ndigũcenjia wĩtĩkio waku, no hinya ngũkuongerera. Gĩtũmi nĩ ndĩraigua rĩu hinya ũrĩa Ngai aheire nĩ hĩndĩ wĩ wĩra-inĩ. Nĩkĩo ndĩ mũgongoni, nĩkĩo ndĩ mũtungatĩri, nĩkĩo ndĩ ndungata, nĩ ũndũ wa gũtungata. Ingĩgĩa favor harĩ we, ndungata ya Ngai, tiga kũrĩra rĩngĩ, kĩrĩro gĩaku nĩ gĩakinya mũthia. Tiga gwĩcokia, tiga kũria Ngai kĩũria, ambia gũcokeria Ngai ngatho rĩu, tondũ ũtungata waku Ngai nĩ awarahũrĩte. Nĩ ũrĩtie Ngai kĩũria, nĩ ũmũhete matukũ agũcokerie, anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, we wĩ ndungata yake na gũtirĩ hĩndĩ agagũtiga. Gĩtũmi nĩ Ngai, Ngai wĩ hinya, Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha. Athũngũ no marathiĩ na mbere na gũka ũngĩng'etia harĩa. Athũngũ no marathiĩ na mbere na gũka thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ tũrĩ, gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Na ndakwĩra harĩa ndĩ, ndĩ biti 1,000 igũrũ, no 10,000, 10,000, nĩ biti 10,000. Nĩ gũthoma ngũthomete ũru, nĩ biti 10,000, nao meters nĩ mita 3,048, handĩkĩtwo Narumoro River Boat, Boat Med Station harĩa ndĩ. Baba arokũgitĩra, baba arokũrathima ndungata yake. Tiga gũkua ngoro, tiga kũrĩra rĩngĩ, tiga kũria ciũria, tiga kũria kaĩ gwathire atĩa. Ũrĩa gwathire nĩ atĩ nĩ wĩtĩkio wanyihire. Magerio marĩ kuo na magerio marĩ oho, no rĩu Ngai arokũririkana, arogũtuga, arokũrathima na arokwambararia. Ngai ũcio ndungatagĩra ndambararia guoko ndaiga, arokũhe hinya, arogũteithia na arogũtuga. Na niĩ ti kĩrĩra heanaga, niĩ nĩ ndeto na ũhoro heanaga na kũhunjia thayũ na kũhunjia ũiguithanio na ngwatanĩro na Ngai. Reke tũrũmie ngwatanĩro twĩtũrĩre. Ũngĩkorwo wĩna igongona no ũnjarĩrie tũke tũgongone na tũke tũtungate kũringana na mwĩto ũrĩa twetirwo naguo. Ndirĩ kũndũ itathiaga kũraya na gũkuhĩ, nginya nja wa itoka cia Kenya, nginya nja wa bũrũri, nginya bũrũri ũyũ gũtirĩ handũ itathiaga, tondũ Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩwe wombire thĩ ĩno yothe. Tũtũrĩre Ngai ũyũ, tũtũre tũmũtungataga na nĩ thayũ, na nĩ thayũ, na nĩ thayũ. Naguo thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũraikara nawe na ngoro-inĩ yaku na mahinda me mothe. Njĩtagwo ndungata ya Ngai, mũthamaki Togno Togno. Ũngĩaga gũkenio na ũrĩa ndoiga, ndũmĩrĩri ĩno ndiuma yaku. Ũrĩa ndũmĩrĩri ĩno ĩ yake, no nginya ĩngĩmũkinyĩra. Kwĩ mbura na gũtarĩ, kwĩ riũa na gũtarĩ, kwĩna kĩrera na gũtarĩ, ndũmĩrĩri ĩno no nginya ĩkinyĩre ũrĩa ĩ yake. Ndungata ya Ngai, ndũkarĩre rĩngĩ. Ndungata ya Ngai, ndũkorie Ngai ciũria rĩngĩ. Ndungata ya Ngai, wĩrekererie kwĩ Ngai. Akũhũthĩre na agũtungate na nĩ thayũ. Rĩmwe nĩ ngiraga ngeciria na nĩ njikaraga ũguo rĩngĩ ngagĩa na wĩcirio. Na rĩrĩa ngwĩciria nĩ ndĩciragia maũndũ maingĩ. Na rĩrĩa ngwĩciria nĩ njĩraga Ngai etĩkĩre tu, ahe gwĩtĩkĩrĩka na ahe gũtũ kuororo gwa kũmũthikĩrĩria. Nĩ ngoragwo na ruo na ciana citũ iria ci cia bũrũri ũyũ, iria ciaumire bũrũri ũyũ igĩthiĩ itherero, igĩthiĩ rũgũrũ, amwe magĩthiĩ Saudia, arĩa angĩ magĩthiĩ Qatar, angĩ magĩthiĩ Afrika, nginya Afrika ya mũhuro, Afrika ya kũrĩa rũgongo, amwe magĩthiĩ gĩtarũ kĩa Asia, gĩtarũ kĩa Europe, na arĩa angĩ magĩthiĩ nginya Amerika. Nĩ thĩnaga rĩmwe nĩ tondũ wanyu, nĩ gũkorwo mwathire gwetha indo, nĩ gũkorwo mwathire gũthũkũma. No kuma waima gũkũ ũkĩingĩra ndege, hihi ũkĩgĩa na layover ya bũrũri mũna kana mũna kana transit, na ũkiumagara nja wa bũrũri. Ũrĩ woya kamweke ga gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkũruta tĩri-inĩ ũyũ wa Kĩrĩnyaga kana tĩri-inĩ ũyũ wa Kenya, agĩgũtwara tĩri wa gĩtarũ kĩrĩa ũkoragwo. Kwaya gũkorwo mbara ciaku ciaingĩhire ũũ tondũ nĩ wacenjirie rĩera. Kwaya gũkorwo mbara ciaku ciaingĩhire ũũ tondũ nĩ wacenjirie tĩri. Nĩ ũrĩ wenyitithania na tĩri wa bũrũri ũrĩa wathire? Nĩ ũrĩ wenyitithania na rĩera rĩa tĩri ũrĩa wathire? Nĩ ũrĩ wenyitithania na rũhuho rwa tĩri ũrĩa wathire? Nĩ ũrĩ wenyitithania na mwaki wa kũrĩa wathire? Nĩkĩo mũciĩ mbĩtĩka ciaingĩha, nĩkĩo gũtarĩ kĩndũ gĩkarũma mũhuko, tondũ ndũrĩ wenyitithania. Mahũthĩro makaingĩha, mĩtangĩko ĩkaingĩha, maruo makaingĩha. Nĩ ũrĩ wenyitithania na magongona? Nĩ ũrĩ woya kahinda ũkoya kamweke ũgeka igongona rĩrĩa rĩa njino kana rĩa mũtu? Rĩa gũcokia ngatho nĩ baba gũkuonekanĩra. Nĩ andũ aigana marathiĩ na ndege na ĩkagwa na makaga ta ĩrĩa ya Malaysia? Nĩ andũ aigana maraumagara bũrũri ũyũ magĩthiĩ gwetha ũrigiti nja wa bũrũri magacoka me ithandũkũ? Nĩ andũ aigana marabanga thabarĩ ikaga gũkinyanĩra? Nĩ andũ aigana mareka maũndũ? We wĩ nja wa bũrũri we nĩwe ndĩraria nawe, nĩ ũrabatara igongona rĩa mũtu, igongona rĩa cumbĩ, igongona rĩa njino kũrĩ Ngai ũcio Mũrungu mwene tha, nĩgetha maũndũ maku magacĩre, nĩgetha thirĩ wanandĩkĩrwo nĩ Ngai akwehererie thirĩ ũcio. Nĩ ũrabatara igongona rĩtagwo rĩa kaheto. Nĩ ũrabatara. Ũngĩona kwagĩrĩire, niĩ ndĩ mũgongoni, ndĩ mũruti wa magongona, hatirĩ wĩra ũngĩ ndutaga tiga wa magongona na wa kwarĩria rũrĩrĩ rwitũ. Ti gĩthũngũ itoĩ, ti gĩthweri itoĩ, but this message is strictly for Kikuyu people who understand the language of mother, who understand my mother tongue. This message belongs to you. And one of these fine days, I'll do some videos with other languages so that maybe we may touch other people. Because when I was given this talent by God to foresee things and to talk to people, And maybe to try to externalize and elaborate some things. I was given for the whole world, not only for Kikuyu. But I feel personal when it comes to Gikuyu because I'm a Gikuyu. I was brought up in Kikuyu, I'm a Kikuyu, and I will always remain to be a Kikuyu. Ndĩ mũthuri wa kĩama, mũthuri mũhoreru. Nĩkĩo ndĩrakwarĩria thikũ ici horerete, ndĩ thĩinĩ wa social media na itarĩ. Arĩa manjũĩ, those close to me, nĩ moĩ ndiaragia tũhũ. Na nĩ moĩ ũngĩigua ngĩkwĩra hena ũndũ, ũndũ ũcio no nginya ũhanĩke. Tondũ niĩ ndiĩkaga maũndũ matatũ. I can do everything else but there is three things I don't do. One, I don't guess. Two, I don't lie. Three, I never gamble with my God. Niĩ ndihenanagia na ndiĩciragĩria na ndithakaga na Ngai ũrĩa ndungataga. I know the kind of God that I serve. I serve the Almighty God and I know what he can do to me, to you and to the entire world. We wĩ nja wa bũrũri, njarĩria tu wenda. Ũngĩaga kũnyita na namba ĩno ĩ haha, ũngĩaga kũnyita na namba ĩno ĩ haha, ĩtĩkĩra tu wandĩke WhatsApp. Ũngĩbatara hihi namba ya kũ appreciate kana hihi ya gũikia kĩndũ, ũgũtũmĩra marĩtwa ma Patrick N Kago, ũcoke wĩkĩre 0722 145 161. Ngai akũrathime, Ngai akũrangĩre, Ngai arotũma tĩri ũcio wathire ũgwĩtĩkĩre. Ngai arokũnyitĩra mbeca ciaku itige kũhũthĩka. Angĩkorwo nĩ watigire ciana, Ngai arokũrangĩrĩra ciana icio. Angĩkorwo nĩ watigire mũthuri, Ngai arokũrangĩrĩra mũthuri ũcio. Angĩkorwo nĩ watigire mũtumia, Ngai arokũrangĩrĩra mũtumia ũcio. Kĩrĩa watigire onokorwo nĩ aciari na andũ anyu, Ngai arokũrangĩrĩra. Naguo thahu wa rũruto ũroaga gũkũhutia. Nayo ngi ĩrĩa ĩngĩoia mũgũgũta waku ĩroaga gũgũkinyĩra. Ngai akũrangĩre, Ngai akũhe hinya na Ngai akũgitĩre. Thayũ, thayũ, thayũ.